ajiraga tu ruta nguo nguthambiria uguo ugakarutira ndire ndakarutira tondu igo ciria koraga ndina nguo theru wanga ndukiri mugi ungiona kwira uguo he maundu karauga but you are not reading between the lines. Ndurathoma mbere ndurathoma me bahasha Jeffrey ega story nyenda ukwe kare ko dadi it happened a long time utari muciare die na your mom do ndakire o mukuru tutikwaneye muno ndakire o mukuru tondu he tumurutwa hapendete mbere kairitu ndona ni kairitu na ndona ni kega but here ndaga riu ndona kiria nikio renda approach mudume athia kaigirira munditu kuria maikaraga tutiare gona guku twari na guku ruguru mena vavao riu nindagikoragwo na tutiriki ngimenya tondu haha ndaikaraga kanyumba kari hau na maikara mwena uyu riu nindetuaga ringi uguo nindoka ringi akorwo ni tukuo nguhangite hau ndona ke hau nja nganura tukuo gathogithi kamwe kaguithia ngira nyumba ngekarora kaona koya gathogithi hello wadahu ndaguithia thogithi haiya ndaguithia thogithi ngakiuma akinde ngira thogithi uguo ri ngamutia guku hanini ngakigenda ndukugeithia Jeff ndakwira maundu maya niki ni wenderenda ukirika ndo ndigũria atiriri ni uikarite muno ni sawa ngũria atiriri na rĩu nanditekeraga thogithi ngeka atia tondu ndikiraga thogithi niyo riu ni example ndakuhe ndakuonia atiriri ndiria wenda kindu ri kana wenda mundu ri we ni wekaga atia na rĩu kũria atiriri na tondu mami ndarakĩrwo akundugira ndadishua ri niguo rakijia ati jethe mundu niki niguo rakibika niki riu kurikia mami wanyu rega gukurugira ndui urajira ati ndui uranogio ni umunogi ni nie ndirakuhe story yo niguo hakiri ciaku ikirikia atiriri baba arajira ati ndikie uguo arajira ndithome marua ndikie maitho kabere muthomi mugikagia maitho ki kabere nduike guo riu rekinde kwirenda dinani ningeretie turuge na kiro tudrenda na getagwo wairimu kethu kwa mandira thire ukathia karanuma karanjeriria u na kau ne keretu kaigana tondu wathiria ate waragiria ate we ndathire ngigakeiria ikera wairimu kuhana atia ni ndrenda tuikanie nawe gakinuma wana ngurume nikenda ndiura ngirumira ndui mundu uti wairimu ndira tuikanie nawe ni kai ugithiaga atia atiriri no waigua uria ndakwira mundu wendo umaga kuraihu kiria ri gwitagwo kuhana kuhana kumaga haraihu nduthiaga direct uthiaga ura no uthi uguo tukithio uguo kegwithia kanyamu uguo geka ati yani kugia na wara ukona hanene riu ukamenya mundu uyu riu akone kairitu aboka rore weakness ciako una kairitu gaka niki kende ngumenya ta weakness yako riu tariu ri mune arora kairitu ringirika kairitu gathoma gatuma buku twambirie gwitua na uri wa mabuku ukona ni kairitu kendete akorwo ni ta ringi ni kariaga tuchiwingamu ndutuwe nayo ni cingamu riaga kaundu karia unaga gika ndikandio gathiaga handu hana ni wona kanyua gathota ndwituona were hau ni ho thiaga nikendete ringi akoni tariu uguo rita guku tondu guku ni urakiona kuria tuikarite kana kuria wikaraga ri ndurore weakness ya mundu akoni kuria kuna public kiria ri hena kaire tuke uguo nyonaga kega muno by the way kaire tuke nginya thenya getagwo warithia kaire tukega by the way na kau uria nyonaga kindora ni nyona thoto ni nyona taguo ariko
kairu tukega muno yani wako na dalili ndakona umekandora gakathekia gakandoro gakajika uguo gakathekia gakajika uguo gakunagira ritho ini uguo gakunagira left kana ria uguo ria left ria left kana lili niliku lili ria right lili unokanyagira Deuri niguo maitho makakorespond ri gakunira riri na ukikunira riri no menye ndika ugikona umenye nginya bas riu ni ndirenda riu wiki uguo tiga ucio riu kona mundu uri urenda uikarange ekuoyo ni mundu riu uri kwagiriire ri ndugithio mwirite ati direct warijira kare twake warigia ndugithio mwirite warigia ndirenda gukuikia no take your time warigia ndigathia kanitha ngekaga uguo warigia to mwaka wiki uguo ona no ikare moko jikare uguo to muhaka jikare uria ngwenda yani ikara yani relax ndigathia kanitha nigathia kanitha full gospel riu ri witwe different ono menye kire tukaga uguo ri gitu getikaire tu uguo muno no niko kaginya kuhunjeria nikahunjageria hau ni yakurehe thina kana okay gakuhunjeria ri itikira honoka ndo kuhonoka naguo ti wega kuhonoka ti wega tondu ringi ni riria gakamenya ni ndietaga riri utuke mundu gentleman ni riri be yourself be myself kero hariye uthia kanitha kuni no nyende tuthianage nawe igirira hau ukima kanitha ri keriuka ni uriaga tu chips na sausage Dure atu chips na sausage matrakira ba sausage ri ugaka guthoguo na kiria na kiria uma ugakanyita uguo ugaka tari gugacukia gathi kurumo gacokia gathi kurumo ndingi ugacokia ukareka karume rimwe karuma rimwe ri kamenya rundi twendana cokia kiria cokia kiria uma oya riu na guoko gwaku ithe gwithambite oya riu gachipo na guoko gwaku kanengere akaruma ugatwara nginya kio ugakahuti uguo ndi wambiriria riu ri ugithio gwathia ngari ni gukera atiri warigia ndi ndikoragwo na mundu na baba ri ni na maituri no mende ndi maciare ndugagikere ati street ati ndenda tu tugaciarane nige kurakara iru kere ati no nyende gakimatua ona ndukahigwete horo wa guciara ni no nyende gutua baba na maitu gutua ngori atiriri yes oria ito ngiuma kanitha Sunday mwe ndikere atiriri ukawone kuria njikaraga twire nditu nginya kuruga tugukiruga na guthambiria nginya nguo aca tukuruga gukutwira ni urarehe mundu umenye drona gatiriri ikengio gwakwa kanjire ruta nguo guthambiria ina wahu hathia gathia gathambirie gakwire urute nyawe nacio gathambie ka mundu ukarute gatari kari kagani ni gathambirie gataka gathambirie urutete ndui gatigithambia nguo theru ndadi no iria waruta ciina gikori uigite ri no gathambie cio ri no kwira atiriri kana kari ka kwira uguo ndute nguo atigathambirie kaua kuri gathie speed gara kwira umenye tumenyana kwa kitu githambia karenda uthambie nguo gathambie nguo ciaku we utena nguo kanjira gatu ruta nguo guthambiria uguo ugakarutira ndirenda akarutira tondu igo ciria koraga ndina nguo theru wanga ndukiri mugi ungiona kwira uguo he maundu karauga but you are not reading between the lines ndurathoma mbere ndurathoma me bahasha ukigwa mutikia kwira ati ruta nguo guthambirie ri aramanisha okay riu ri no kari gukona ndina nguo cina gikori mwe gakona kithambirie mwana ke nguo ndakage giko uyu mwana ke ri ni ekwiranga uguo kangina ri ko guo i ukari
rimwe ri rutangu ukere inde ndujiraga ndute nguo na mbithi twina ko hau gwe urute ukiona karika kana wekere atiriri mukirute muthambie ciothe nginya we no menye kuigo kanjiraga atiriri ati nikarigwa kena kanya mukanyitete ha kire mugongoi ndikathwa thwe ya hongo ndira understand kanjiraga ati no tiga ni gukamenya ni ngumenya no cio no anjira no kaithe no mwana nikaire tukega kau ndona ko ni karanyitwo ni mwithwa wa mugongo ri mwithwa wa mugongo nyitaga ringi mundu kinyitie miaka iriho tiga ndani ngakurehera ko kaire tukau uguo ni ugoka tondu riri ni ukuona nginya ni tari mwithwa wa mugongo ri tukiaria horo wa mwithwa wa mugongo ri tumia ya kururi ucio ti mutumia mukuru ni aigwa muthu iko ciothe ukuona nginya ni aroya kiria ni aroya ndiri withwa nayo ucio ti mutumia mukuru ucio ti mutumia koguo mwithwa ukikaigwa mundu ena mwithwa wa mugongo wicirie muno ti mutumia mukuru nikaire tukeho tutiga ndari uga ona bethe tiga no rio na kaigwa mwithwa ukitiga no rio ukina mami uguo ri tiga no rio ukina mami uguo ona ukikona uguo ri ona ungikenda uyu mwana ketani ungikenda uri ukai tuoka nako muke nako dikarore ukarore niguo rugwire the next step ni sasa mugokari ndio gutwira na wira iyo mama ni ngwira nginya mami tiga mbe dika observe uguo nginya uguo no gwe dika observe ndo tugacoka tu ikare muno gatiko uyu kana nginya mwitho wari ata wicirio wa mwitho ni sasa dadi